Finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
George Msapiri. Maki Jojo. Wah. Jamani mambo. Bamba kwa Yesu. Jamani raha. Raha kwa Yesu. Jamani safi. Safi kwa Yesu. Jamani shwari. Shwari kwa Yesu. Jamani mambo. Mambo kwa Yesu. Jamani mambo. Mambo kwa Yesu. Inoros Finest, DJ George Msapiri. Sijaona mwanaume kama Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Hakuna mwanaume kama Yesu. Mwanaume mnyenyekevu, mwenye wa moyo. Alikuja duniani kutuokoa. Kabeba mizigo kwa ajili yetu. Ukiwa na Yesu utapenda. Na kwanza hakuachi ukadhirika. Ni mwenye msaada kwako kila wakati. Jamani huyu Yesu ni wa rehema. Jamani huyu Yesu ni wa rehema. Jamani huyu Yesu ni upendo. Jamani mambo kwa Yesu. Jamani raha kwa Yesu. Jamani safi kwa Yesu. Jamani shwari kwa Yesu. Jamani mambo kwa Yesu. Jamani Inoros Finest, DJ George Msapiri. You are beautiful, baby, you are beautiful, Lord. Baby, takinyo kenyone, baby, takatiwo kinyone. Sapatingi dokumenti siakunejera, sapatingi dokumenti siakusesawa, sapatingi dokumenti siakunejera ne kabisa kabisa, dokumenti siakunejera ne kabisa kabisa, dokumenti siakunejera we qualified. Ekivekise on qualified. Wadire matumia mwaganu, nekuhengeswa mahengesa guo. Kotire matumia mwaganu ngwera, nekuhengeswa mahengesa guo nerume. Inoros Finest, DJ George Msapiri. Nani mwingine wewe? Katumbide makurugusu. Kayetu kali yake mwana wakua.
kena ihuria moshaina araigua kena ihuria moshaina watira matumia mwaganu nikuengezwa maengesaguo watira matumia mwaganu ngwerai nikuengezwa maengesaguo niarume Kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Wamoikia na magesia na ukiona ni asuria Ukenja kuna ngime na ruibo Facebook wera gone modaka TikTok akero ni top shota Instagram agato malisa fi Baby girl Ipe namba ncheze na M-Pesa Namba ncheze na M-Pesa Ipe namba ncheze na M-Pesa Ipe namba ncheze na M-Pesa Ipe namba ncheze na M-Pesa Kaengesuo Haya. Ate kuingizo maengeza go. Kuingizo maengeza go. Ilema. Kotire motumia mwaganu. Ona gutiro ruga neo. Kuingizo maengeza go. Na M-Pesa. Thank you Mac George. Asante sana. Thank you. Asante. Nakora ke gwire. Mwago uroka guka. Ena nitokuri hitwo. Ala. Mnyipora sirekereria mukwa. Leo ni Friday bwana. Muku. Nakora ginya mudorori atiriri. Morini aruta wira thacina. Yorainire. Lera ringidiria guku. Ekara hitwo John Kamau. Yes. Na njira ngeithie Morini muno makiria. Masi Boro Peace ni akugeithia muno Mac George. Na no ageithio ni mundu etagwo nganga njero gumaguku. Omagogo. Nganga ni fire si fire. Ala. Mac George ni fire si fire. Fire wewe. Ni fire si fire. Fire. Gethi kama nganga wa Njoroge, asante sana. Grace Kaido, thank you. Pennyway Dhira, thank you all the way. Sheila Nevin, najira kwa by the Sheila Nevin. Are aruga happy Jamhuri Day. Na ithe tukagandikia kuu Nwina ni Morin. Utuma na competition haha. Ya rwimbo. No kuhota gukihiu ni magukihari kiria magukirora nigetha makiuga muhotani no ithe to thikire gya kuma corona ya gukari kuma corona ya wakaithie twa hukire herbo gwethaga na rwimbo rũndĩ ndirageria gwetha baraka zangu ni zako baraka zako ni zako ndũrũĩ eruru nä gwethaga rå gwethaga na ke Mac George mwira wĩigue rå hanini getha coka tũgwe kĩrĩa rĩu nĩ rũgwenda wĩkĩre mixer-inĩ baraka zako ni zako usichoke Mungu akisema ni zako bila shaka ni zako baraka zako ni zako usichoke Mungu akisema ni zako bila shaka ni zako hauna kazi wateseka hauna pesa chakula hata mavazi na pakulala ni shida umetafuta mikono rĩu wona kanya rĩ wĩke atĩ kuongerera tempo nigetha rukiongerereke etagwo Mr Cross no ni mumiru ru aga Mr Cross etagwo Mr Cross no ru ndageta kuga ndageta kuga Cross wa wetaga mimi naitwa Mr Cross thira cera cihanda mburi keiruka na ithiĩ karĩiruka tondũ nĩikĩrĩirwo mburi ciothe nĩirĩirwo gũtirĩ mburi ĩtigarĩte tugicokerera tuka kahinda gatari kore nigetha tuthi na mbere kunagiriria mwago mwega muno makiri wa Friday na tugithomaga ndumbe cio kwirira na mbere gutuma kure gwa 22989 na matuma kure gwa TikTok na matuma kure gwa Facebook icio ciothe nitugukorwo tugicithoma na yokorwo akinya kure kwa *236*2# nigetha tuthondeke Christmas yaku na njira njega muno makiri ya gucokia ciuria na ithu tukuregeria ciringi 10,000 no aigwa mundu tagwo Remux Geo Kiwerio di aya thinachara
Inoro hwaine. Ni thinacara cia hwaine matamo ma mohoro. Imwana 36 iria ikoretwo ikinyamaria muingi mwana wa gicwaine na njira ya kumatharikira na mabanga ni ciikitio ngono ni maabitha borithi. Kamishina wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur ni woheanite uhoro ucio iria mambura ma Jamhuri akiuga ni meheanite kugacirithia ogiteri niguo muingi hote gukungwira thiguku tari na wagagu. Na toria Francis Madi aratariria, Nur augite ni marathuthuria gikundi kia andu aria makoretwo magikungiria wara ageni aria marathii gucera mwena ucio wa gicwaine. Ogiteri ni mugacirithie hindi ino ya mambura ma kirithimathi na mwaka mweru thiini wa kaunti ya Mombasa. Uhoro uyu uheanitwo ni County Commissioner wa Mombasa niwe Mohamed Nur hindi ya mambura ma gukungwira muthe wa Jamhuri maria mahanikite kiharo-ini kia muingi gia Changamwe, akiuga maabitha a borithi maricemba kugiriria ciiko o ciothe cia wikinaĩ. Tunajua wakati huu watu wengi sana wamekuja Mombasa. Ningependa kuhakikishia wageni wote ya kwamba tuko tayari na tunaendelea kuhakikisha kwamba iko usalama. Mnaambiwa ya kwamba hoteli zote zimejaa, manyumba zimejaa, na tunajua ya kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu. Wengine wanasema wako na BNB, wanadanganya watu. Unabuka online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Hatutaki watu kutuharibia biashara. Oho athiete na mbere na kuga ni maikitie ngono imwe cia nyanake iria ikoretwo ikinyamaria muingi gicigo-ini giki. Leo asubuhi peke yake wameshika watu 36 huko Kisauni. Jana walishika wengine Kilikoni, kuhakikisha kwamba vijana ya mapanga tunasahau kabisa, na tutaenda kudhibiti kuhakikisha kwamba hakuna mtu atajaribu kusumbua watu hapo Mombasa, na siko wageni peke yake, hata wakazi, kuhakikisha kwamba uko ndani ya mtaa kila pali, tukifanya na chiefs, tukifanya na mabalozi na pamoja na ma-OCS wetu, tukishirikiana wote kama multi agency kuona kwamba kuna usalama ya kutosha. Kamishna athiete na mbere na kuga ni megukorwo makiambika birigiceni ogororo-ini cia iria rio hindi niguo kugiriria ciiko cia andu guthererio ni mai. Oho kamishna oritie aciari menyitie mukanda hari kurumirira ciana ciao muno makiria hindi ino ihingite mathukuru. Ni mambo ya wazazi kuhakikisha kwamba wanachunga watoto wao wakati wa msimu huu wa Disemba, wanajua mtoto wako wapi, mtoto anafanya nini. Saa zingine unakuta mtoto amepoteshwa na mambo ya social media, hauna habari na mtoto wako. Kama mlezi, hakikisha unaangalia mtoto wako anaangalia nini, hata kwa hizo ma social media, ma TikTok, kuna vitu zingine ambazo zinapoteza watoto. Na pia mjue mtoto wako anaenda wapi, anaenda kukaa kwa maskani gani, anakaa na nani. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Thutha wa maumirira ma kigeranio gia KJSEA kurekererio muthenya wa ira, aciari kaunti-ini wa Uasin Gishu maugite matire marataukirwo wega ni mutaratara wa githomo wa CBE. Makiaria mwena wa Eldoret maugite ona matiramenya kuria ciana ciao irathii thutha wa kurikia mathomo ma junior secondary, magikirira nganja meharirie ma thirikari hari gukinyaniria ituika riu. Turuta riu ri kuma grade 9 guthi grade 10 ri thaici ni unginjuria ndita muciari ri ndigwiciria ndina undu ndiraerewa gatagati-ini kau uguo. Riu ni ndireka uria turerwo. Riu ri tugweterera Januari ikinya tondu ni marakirekereirie kigeranio kia grade 9 na maratwira ciana ciothe iria irari grade 9 ni guthii level iyo ingi, that is grade 10. Tutiui niki kiu na tutiui niki kia ciana ibatie guthoma. Ithuĩ kuringana na tuikarite ona thaici ri tutire turamenya ni atia horo wa grade 10 tutire turamenya kana riu ni grade 10 kana form 1 wa mbere na tutire turamenya igwitwo atia. Wa keri tutiramenya ni mabuku mariku tukahuthira na ni thikũ turatara. Riu ithu tutukanire uguo twita aciari tutire turamenya tuguteithika atia. Ni wega thirikari ibabanue wega tumenye nginya ni mabuku mariku tukugura ikinya Januari. Na kurumirira kihingica kiria kigomeire aciari aingi aria matari marataukirwo ni mutaratara wa githomo wa CBE na muno makiria mathomo ma senior school maria magayanitio na ikundi ithatu, anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa githomo ni moritio mekirire guthomithia aciari niguo mataukirwo. Niritana rikitio ni Njenga Kunju uria ni murutani na mutarani thukuru-ini wa mwana wa Merisho mwena wa Isinya kaunti-ini ya Kajiado, akiuga aciari mangitaukirwo wega ni mutaratara ucio ni marihotaga ona gutua matua makinyaniru megie kiria ciana ciao igatuika thutha-ini. Gukira uguo augite ni maraheana mathomo matari marihi thukuru-ini ucio kuri aciari hamwe na arutwo aria matari marataukirwo wega ni mutaratara ucio wa githomo wa CBE. Aciari nĩ magĩrĩirwo gũtaũkĩrwo atĩ mũrutwo ena ũhoti wa gũcagũra gatagati ga pathways ithatũ, na nĩcio science,
technology, engineering na mathabu. Ya kere ni arts and sports, na ya gatatu ni social sciences. Pathway ya science, technology, engineering na mathabu irateithĩrĩria mũrutwo gũtuĩka ndagĩtarĩ, mutaaramu wa computer niyo IT, engineer kana mwiki wa mathabu. Pathway ya kere nayo ĩgiĩ arts and sports, na irohigia mũrutwo mũno kothi-inĩ cia interior design, human resource manager niwe HR, o hamwe na gũkũria taranda cia wĩini, ũthaki na ũthondeki wa thenema na ũthaki wa mũbira. Pathway ya gatatũ nayo ĩgiĩ social sciences, iria nĩ cia gũteithĩrĩria mũrutwo gũtuĩka wakiri, mwarimũ kana mwandĩki wa mohoro. Thukuru witũ wa Merisho nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ thirikari gũkorwo tũgĩbundithia pathways ici ciothe ithatũ. Ũka tũkũmenyithie maingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩa CBE thĩinĩ wa Open Week ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba thukuru-inĩ witũ wa Merisho ũrĩa wĩ mbere ya Gĩtengera o haha Isinya. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mutumba wa mathako. Bamba mwana michezo toigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anĩrĩire kũgarũrwo kwa rĩtwa gwa kĩharo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gwakwo gĩa Talanta Sport City, wona kĩarĩkĩrĩra nginyagia Raila Odinga Stadium. Waki wa kĩharo gĩkĩ gĩa kĩrĩu ũrathiĩ na mbere na ũratanywo kũrĩkĩrĩra twĩkinyeria mweri wa gatano mwaka ũkĩte. Ihoya rĩa kwenda kĩharo gĩkĩ gĩtanio na mũtigairĩ Raila Odinga yambĩkirwo nĩ gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, gũkũ nake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akicokereria na gũtĩtĩrithĩria president higo ya mambura magũkũngũĩra jamhuri, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri etĩkĩrĩte gwĩka kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkua mashabiki 60,000 wona kĩarĩkĩrĩra. Na tukimurika uria mbitika cia icagi-inĩ gũkorwo wikendi ĩno muthenya wa kiumia ngucanio cia FKF sub county ya Gĩthũngũri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Brotherhood All Stars magathaka na Karatina United thakenda cia mĩaraho akĩarũ-inĩ gĩa Kanyore Primary School. Nacio oro mathaa macio Kamodo magakorwo magĩthima na hinya na Genia Community akĩarũ-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kamodo. Career Dreams makahibita nyeki na Kĩanjogu FC mwena wa Career Stadium gĩa Thieko Golden Stars na ogethi kiao magatungana na Kegumo Bal Kalonya FC thukuru-inĩ wa mũthingi wa gĩa Thieko Primary. Gewa Academy FC nao makanyita ugeni Kĩairia All Stars thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gewa Primary. Ngucanio ciothe nĩ kiumia thaa 9 cia mĩaraho. Koge bao cia athaki Lucas Asco, Kareno na Babu Kisia nicio iheire kirabu gĩa Fortune Sacco FC utorania wa bao 3-1 marugani-inĩ Wundanyi Stadium kuria makunyitĩtwo ugeni nĩ Mwatate United. Rĩu Forza marĩ na pointi 21 thutha wa ngucanio 13 gũkũ Mwatate marĩ a mũthia mũrũgamo-inĩ wa ligi ya National Super League mamathĩte pointi 7 tu arĩ thutha wa ngaragano 13. Muthiaja wa bũrũri Nyavara wa kĩrabu kĩa Liverpool Anslot aratanywo kũgĩa na gĩikaro ũmũthĩ na mũthaki Mohamed Salah arĩ mbere waya kũmenyekete kana nĩ akamũhũthĩra weekend hingo ya ngucanio yao na Brighton. Salah akoretwo agĩũkĩrĩra coach Slot nĩ kũmũiga heho-inĩ kũrĩa gũkinyeria rĩu ndakuruhanĩtio ngucanio-inĩ ithatũ cia ica ikuhĩ. Mo Salah wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ningĩ ndanakuruhanio squad-inĩ ya kiumia gĩkĩ ĩrĩa ĩrathakire Champions League makĩhota bao 1-0 magĩthaka na timu ya Inter Milan. Slot akiuga moimĩrĩra ma mĩario ya ũmũthĩ nĩmo megũtuithania kana nĩ agakorwo squad-inĩ ya wikendi. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiru. Mutumba wa mathako na Inoro FM. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nywe. Haha hakwa, cai no Eden Tea.
cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bengano faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pure pishori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park,
gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwakif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kabisa, thaa ici nĩ hĩndĩ thinacara na ndagĩka 17. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17 mũciĩ wa Tugino ta Nine FM. Thank you so much. Ũratũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Asante sana kina Gatweri Forex. Hi Gatweri, how are you Gatweri? Ukaje? Haya, Gatweri salimika sana. Gatweri Forex salimika sana. Sawa. Yes, na Mama Daylan githika muno makiria na Elizabeth Maina. Asante sana. Murage wa Gymland Security. Yeah, ni mwagithika, ni agithia Mark George Musapele. By the way, Mark George no agithio ni na mundu etagwo Murage. Ndagithika muno Murage wa Gymland. Ndagithika muno. Na John Buki wa Gatakaini ni akugithia kule Gatanga. Na jira tuko pamoja sana. Na ngiwiha wera to Zitek Alpha, asante sana. Na nidona mundu ngiwiha wetagwo riri Garoia Julia. Wapi ndulu wewe? Ni kwenda irio. Wanataka idio za Ngaruya? Ngaruya vipi? Tigana referee Ngaruya. Oni boy wangu sana. Ngaruya ni best hapa muno. Kae kuka idio kuka Ngaruya na kwa idio kale ndo muru. Wewe ongea. Akikutura atirathi guku. Twarikie tabarira tuituone Ngaruya tweterethi guku. Ngaruya. Wateteire hathi guku. Garuya geithika muno. Njoroge gwendero wa Subukia. Te wa Subukia. Subukia rongare kwa Garuya. Njoroge gwendero no akura gwetagwo People's Church kuria Kagio. Ageithike muno makiria family ya Rebecca gwendero mageithike muno makiria. Atitule turufukia. Thank you Garuya. Kana kama mwere korwo gukura mono wa Meru 95.1 FM ana maratuthikiriria mwena ucio wa Meru kuria Nguvu kwa kina Gatweri na kana kama magithike muno makiria. Hizo nyimbo zina baba sana. Ongezea ageni ya Nairobi ya mwalimu John Rokorio wasikie maneno. Sammy Boy all the way kutoka Subukia. Sawa, thank you. Subukia kwa kahiga tu hamwe muno makiria mitambo-ini githiria thuita wa Subati na madevu wa Subukia ni David Kiarie wa kuria mwana wa Subukia. Jamhuri special kuri andu othe shua team ni Jaba wa Makutano ageithike muno Jaba kutoka pale Makutano. Dr. Rose John ND, how are you Dr. Rose John? Ekwe mundu jwe wana njira tukwenana mwaka ugathira ituronana mwaka ungi ugathira itukwenana mwaka uyu mwaka ungi ugathira ni Ndagĩtarĩ Rose wa irio njaga etagwo Mĩrĩre Mĩega ajira tukwenana ngambona rĩu Ndagĩtarĩ nienda mathunga nitukwenana mwaka ugathira ungi ukeigirira no wathira Dr. Rose John ukijira tukwenana Dr. Mudeto Bishop Mehemehe ni akugeithia. Ndagithika muno. Uhaki waku nware Mehemehe. Muhiki waku nware Bishop Mehemehe. Ndimui. Bishop Mehemehe. Koroko. Mudhugu ramitete mihi. Mihi. Bishop Mihi. Yeah, I can see we have a Bishop Mihi wedding. It will be on 21st March in Nottingham Forest. Bishop Mihi is inviting us for that wedding. On 21st March, Nottingham Forest, 2026. 2026. Yeah, Mihi. Hi, Bishop Mihi. Etagwo Meheme. Arĩ Meheme jiki gũkũ ĩ. Kinya kũrĩa rĩ. Nĩ wĩra tu ngĩmwana na mihi ciake. Erima outfit. Thank you. Erima outfit. Nĩ mũkenu mũno makĩria Erima. Tondũ kairitu gake rĩ nĩ tumwe tũrarĩ na i. Nĩ tumwe tũrarĩ na i. Ini. Wewe ndunamena gĩkĩranĩro kĩracenjirie. Kuruam from A to E's. From A to E's. Haiya. Hai wako. Ciana thikũ ici ratiranyitaga mwana thikũ ici aranyita i akahũrwo hĩ. No nĩ ratwara kwati nawe kwa tari mũtwe mwega. Rĩu thaa ici makora mwana ena kwa sa igĩrĩ
wasa irakorwo 1 2 exceeding expectation niguo iretwo macimaro macenjetie ati mwana waku ena double E onekaga na iyo na ndũngĩthi kuga mũciĩ mwanake rĩu thaa icio ũrothiĩ hey mami nĩ na E igĩrĩ ndĩna double E E1 rĩu kwanza ena E1 na E2 rĩu ena E1 ũcio athomete akarĩkia eretwo ndakwĩretwo kĩ exceeding expectation. Okay. Hena rũi category 1 hena category 2 sawa rĩu Dr. Rose John haya sawa thengio mahukutuma mahuti mangũkũ wa mbũkũ ũmĩũka ndona ũrondũmĩire matu mahuti ma mbũkũ sawa handũ hũtũme lion TikTok ĩni handũ hũtũme lion no ndũmĩire mahuti ma mbũkũ rĩu leo ndĩkorwo wĩna kĩ wewe ngiri 50 aija ĩni Manigan iyo ndiũĩ no ĩrĩ kĩndũ ĩyo rĩndĩ na kĩanyera kanyamũ no wakandũmĩra mahuti ma mbũkũ Rose John no gakena mũno tũmĩte 19 rĩu rĩ DJ Mac George ithaa nĩ rĩa mũico tiguo nĩ ithaa rĩa mũico rĩrĩ ndio tũrenda kũheana mbeca na tũrenda kũneana ciringi 10,000 wona wakorwo nĩ ũgũthiĩ harĩa *236*2# cokia ciũria iria ci hau wona wacokia ciũria ci hau nĩ ciũria hũthũ mũno mena ciũria ici nĩ hũthũ mena na ũrorio ciũria ciĩgiĩ nĩ wĩna na Stephen na tabarĩria wona kana ũgĩa na mweke wa gũthikĩrĩria gũkũ Inooro FM nĩ ciũria hũthũ mũno na warĩkia kũria ciũria icio warĩkia gũcokia ciũria icio ũkagĩa na point icio igatũma ũtuĩke mũhotani wa ciringi 10,000 *236*2# *236*2# okay ciũria njĩra hũthũ mũno ũmathe point iria ona rũciũ nĩ Saturday no ũgĩa na mweke wa gũgakorwo mũcio nĩ agakũhũrĩra akwĩre wĩ mũhotani sawa ũguo ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ maita maingĩ nĩguo ngũnengererie ciringi 10,000 na maũndũ makorwo marĩ mega exceeding expectation like father like daughter okay sawa Rose John ametuma Manigan imekuja Manigan ni pesa ngapi sijui ni zigano yanga ciringi yanga fa matano ũguo yanga matano kana igana ciathi mũno tuma ithano aya rĩu rĩ hena kaitũ kĩo kendĩkane na rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ getagwo Magi Getha rwĩmbo rũrũ rwa atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ hakiri kũringana na nina mwanake ũcio rĩ nyamwĩra rĩu no ũtũme nginya ndũgamio gĩathĩ kũringana na ũrĩa wanandwara nawe na wendo sawa nĩwanyita rwĩmbo rũu thikĩrĩrie wega nĩgetha ũhote kũnyita maũndũ marĩa me handũ rĩrĩkũ me rwĩmbo-inĩ rũrũ na nĩmo thikĩrĩrie tũkĩinagĩrwo rwĩmbo rũrũ nawe ũkorwo wakinya harĩa *236*2# *236*2# sawa wagĩa na mweke ũcio nĩ gũtigĩrĩra maũndũ maku no mothe nĩ meka atĩa nĩ ngũndũ gũtũmĩra exceeding expectation gũtũmĩra exceeding expectation ĩmwe kana igĩrĩ kũringana na ũrĩa ũgwĩka atĩa ona hano tũrarora tũkona we exceeding expectation kana watu kana we exceeding expectation 2 kana 1 sawa aliku referee tu kuma mwana mmoja Solomon Kuria wa Wairimu nĩ akũgeithia mũno makĩria sawa ndũkĩngeithie sawa tu ninakĩmenya wewe wanakenda ũkĩgeithio uko nani Dr. Rose John asante sana kwa maua asante sana Max Joe nake kwa hapa anatupatia musapere Ina. Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. Endoka, Rosine, Tamatwete, Iwe, Don,
finest, DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Yaserete kwani kiroko agekora dimana udaka agekora dimana madia bai yo ekorea warutirio limu yo ekorea warutirio limu yo daka wakuwe ole agera dai motana ne koheirio fio akweheria
kiamba na kiria kuge ne jowe ne olimu kuge ne jowe ne olimu oro eno yakwa mane kwendete niwe otamenya mane kwendete maitho makwa makuroraga kaita maithori na mane wendo maitho makwa makuroraga kaita maithori na mane wendo mwale wamu na makindoke uyokie ngoro yakwa gĩkene me moro wamo na makindoke uyokie ngoro yakwa gĩkene Kondo ne watuka pana ndio yaria ndirara ngoria ta kirimo kai ngutura ngomboraga rumu neriengi na gwakwa nigo wakwa na ingiomuka ngaikarerera ine ta igogo kwende ngano gande ciria kumba ngona kangomba rurio-ini macewe wakwa tiga kwarithia na wenda woiye munyendi acio makwiraga ndire mugima mere nduri wona gĩcuho Samido Asante dadi maito kanarata kwa maria unjekaga na ndiuge ndaraga itare toro ni undu waku na no tuago cio ti undu kirore mwiri wahanire cuma ndiri undu nyonaga wi mwega gwakwa kwega ni kuiara tathamio riu thi ngethe wako macewe wakwa tiga kwarithia na wendo woiye munyendi acio makwiraga ndiri mugima mere nduri wona gĩcuho arume kwina mbu kimeito miuge Kanyothe muka medhibitare mane sukari Kanyothe muka medhibitare ni ngoro cianyu ekorumia ni ari na gwati Nemethio ndirona Maisa marumengi mari aceke biyo tauthi Ni ari na gwati nemethio mbona uri mirangai-ini kwanyu mĩciĩ Elevira na thina Nokaria na thina Mane thina ni citureci macia wĩra-inĩ kainda kanini njaraga kanja gũcenjia moci nĩ marima arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe aigana ta nguo ndona gũkwĩtwo no nginya rĩenjoga o nuthu ona gũtheka karĩ na thina ngai akũherori nĩkĩo karua marakoraraga ũgĩthiĩ na tuko tondũ nerema nĩaũrathi mwĩtũrĩkĩire magũrũ kauro mũtumia nakĩa kanjia gũthita atĩ akerwo nĩũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinyaro kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki arũme kwĩna mbu kimeito miuge mombairo yaku ĩkanjia gũthomwo nĩyo wandĩkĩte communication ciaku igatambota gwaku yarĩ borithi wanyothi na nũũ wakũmunia nũũ waendithi nũũ na wamaria ciũria tabote ũkanya kwĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma igerero Musuba, ndũngĩnyua na thayũ nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ
wagĩkũria kaithe wa mwangire ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kaigĩte maica mathia ĩrĩte noraga nĩ kũrĩa kĩrũgaga mĩrũthi ndekamĩrĩe arũme kwĩna mbu kimei tũmiuge mũtumia waku wa mũhiki atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tigaga thandũkũ kanguo ciake na rabana wa toro cira tĩmũgayane indo na ciro gatua tĩmũkoina na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arũme ngoria nĩ kĩrĩkũ Alesi mweni wa mathaka ngũririkanaga ngarĩra ngĩũria rĩu ũngiumana kũguo andũ andũre njiguaga kwaria gĩikambanga ũguoya ngatema ihenya ndorete kũndorekana wakona oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe nganacokere maitie oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe nganacokere maitie mweni we Onando anjerire kwa iri waimire toyo wathie tukamunye na ritho mori andigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburo ngĩgĩthira ngĩũria mũndũ wona kairĩtu kena rĩtho na tarikari oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere maitie oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere maitie Inoros Finest DJ Mac George Msami ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Wasumbu. Wasumbu ndoiga ndĩario gatene baba maitũ ndoiga mũnjohere nĩmwanjerire no mũtimenyaga nĩndĩwonje wĩtagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũria iki kwagĩra mbeceni iki kwenyũra mĩhuko ya arũme nguo na marima bakũria iki kwagĩra mbeceni iki kwenyũra DJ Mac George in the mix. Aya hiki Lekafio Fafareke ngũrie wĩ mũndũrũme ona we wĩ maitho nĩwe onera wĩike iratũ-inĩ ici cia mũrũguo ũtue cira ũyũ na werethe mami Kirisitu endi ndĩhagwo kamuru kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara Kirisitu endi ndĩhagwo kamuru kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũria iki kwagĩra mbeceni iki kwenyũra mĩhuko ya arũme nguo na marima Ogeito siku sema we umetoboa Ogeito tikuga nĩ warĩkia rethi na ndũngĩtũra thĩno ya Ngai wiki ona macũngũ gũtirĩ wĩenjaga ona macũngũ gũtirĩ wĩenjaga igoti twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku reke makuona makaigua ngoro wega
roiga kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ DJ Mac George in the mix. Mĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku DJ Mac George in the mix. Karane muthugwire agakiria yenda na ere mukanyande kanyagire rienge gutire bitemaga gitemeroke micama kwa ndukimahota tarobo ya macio maku mundu niohe bunda yake harie kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene mũndũ nĩohe bunda yake harie kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe aina watu bros kacoca mwatũkĩria kĩndedi ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩ ireki tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Nani mwingine wewe? Tũraga mwanake atĩ wĩ mũrwaru no nĩmenyete mwanake atĩ ndũrĩaga ũkarĩa mũka ũkanyua gĩkombe ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri tondũ kũrorire akĩona ndũrĩ na future akĩhikio nĩ ndaũ na magĩtherema makĩgĩa ciana gĩtigwo wĩ mbacara makĩgĩa ciana gĩtigwo wĩ mbacara ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ no isi wajane sianema ariana tengu ondo itoretithekaga neruo na ihera nenda na hetokerio netho cia wĩinĩ ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga netho cia wĩinĩ ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga nĩ kũrĩ Ngai akorwo nĩ wanjacarie uhagia gĩra rĩake nĩngĩngarĩa na nganyua ndamenya ũrĩa thũ ciakwa cinanjokerera nane mamo akiwa Ngai ũraragio nĩ igoto nane mamo akiwa Ngai ũraragio nĩ igoto atĩ na wakinya ndarenda kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage ũguo maigĩire ũcio ti ũndũ nĩndĩmoeire wanjathi na igũrũ nĩoere nĩndĩmoeire wanjathi na igũrũ nĩoere wewe goja wao anataka kutuua sahi. Hatunyamaliza hata kukula sikukuu. Hata sikukuu bado haijaisha. Iko nini? Katambe kutamba. Yule, tuthakire nyimbo ithu tituraria ni guku. Wana tukwira studio. Agiti kile tuonete.
we kwaja tukure Christmas. Sawa. Rĩu tutigarite ndeka 12 na wagĩire mũno nĩ Helen Mwangi. Ndagitheka mũno Helen. On the way kuma kũrĩa Western Kenya. Yes. Western Kenya. Kule gwa Shamahoho. Kule Ingoho. Wanakula Ingoho, wamekula Ingoho. Na wamekula kupe. Ndese wagerage muno. Inyu mugitegerania na mai mukwaniriria itimutungire. Ametangana na kumbe. Wewe nacheza na poka, wewe wachana na poka. Hii ni poka mzuri. Aidagwira tunaisi tunasi gitengera guku gutuka ugatire cio mariaga. Ticio, hariria mariaga. Hena iki. Ticio the. Kana weciria ati tonwana makiria ati na weciria ati tonya. Aya na matumanaga na cia ugitumaga mucini utumanaga. Akono na thina kuri. Tuge kafugo ni kwaikoraga ni gathia na kugicagi na kuwina kuguo kiria. We buya na ku thiini. Itugatumaga uthiuke na nguya kilo 2. Urenda kunjira ngui ici ciko ugutita icio ci. Tita ici. Hari utiganu. Ici ni ukuhuruka. Ici gote kuria magi. Ihano makuno. Ogezi alekeria kore mzee ametumbo iko hivi. Alienda kule kumbe ile paya. Hata ile si ho gafsia brown kidu takiugudio ni ate masikoro masimenya ano masiwe. Hati si white uguo. Ndio ikoragwo ikiria. Emsua. We. Aya ndio daiguo by the way. Mutho arikia kuria kiria na guku aria akahuna kaugareke umbure umbuke. Ukikara wacho mukogo kamenya haya mundu ahurukire handu ariku. Ndire tuigwe Jeff Amuga wa Waithira. Sawa. Ngetha tukigwe thaa imwe atigare ndagika 10. Nigetha tukigwe maria Jeff Amuga aragĩũka namo nemo maya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, Jeff Amuga wa Waithira aroka twĩre president nĩ ũrĩtie ya Kenya mamũtũkie nigetha mekaga maũndũ marĩa mega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na waragania nigetha ũtũria hurugĩte ungumania bũrũri-inĩ ungumania ũthire. Sawa. Haya, acoke atwĩre nyanake 36 kana nyanake 36 iria cikoretwo nacio ikiagagia andũ mwena wa kuria mwena wa Mombasa. Ndutige ndureke atwĩre nĩkĩ ciekire na aciari akowe muciari we nduramenya uhoro wa KGSA ciana iguthie ku tukamake ndure wika. Jeff eno horo makiria hamwe na aciari angĩ mena mathina ota macio nawe wĩnamo tumenye nĩ atĩ tũgũteithania tondũ kumanagia na hau Januari turamenya cirathiĩ naku iria gĩkire kĩgeranio na irakĩnyita cigũcoka ithie ku macio mothe. Jeff Amuga wa Waithira oke thaa ĩmwe yakinya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre orĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio onaki. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩwe. Cooperative Bank, we are you. Natugitiriha na DJ MACJ OJ Sammy Lights, how are you? Maishiang, Ben MM, Jackie, Wajiro Amwagi, Jicho Pevu, how are you? Baraka zako ni zako, usichoke, Mungu akisema ni zako, bila shaka ni zako. Baraka zako ni zako, usichoke, Mungu akisema ni zako, bila shaka ni zako.
kulala ni shida. Umetafuta umekosa, usife moyo, kumbuka Yesu ni Bwana na ndiye mwenye uwezo. Siku najua itafika, hatende miujiza, wapige simu ofisini. DJ Mac George in the mix. Baraka zako ni zako, usichoke, Mungu akisema ni zako, bila shaka ni zako. Baraka zako ni zako, usichoke, Mungu akisema ni zako. Hatutakufa, kifo kishinde, hatutakufa, timize ndoto zetu. Hatutakufa, kifo kishinde, hatutakufa, timize ndoto zetu. Shida unazopitia ni shetani anakujaribu. Ndugu dada, usife moyo, Yesu atakushindania. Hata ukila gedhei, jirani yako akila kuku, shukuru Bwana wa mabwana, ambia Bwana ni asante. Huenda kesho ikifika, jirani aliyekula kuku aje kwako apige magoti, aombe umpe chakula. Watu wa Mungu nasema, natabiri na nitatabiri, hakuna atakayekufa kabla timize ndoto zake. Hatutakufa, kifo kishinde, hatutakufa, timize ndoto zetu. Hatutakufa, kifo kishinde, hatutakufa, timize. Shika upanga wako, umukate, umukate. Shika upanga wako, umukate pepo. Shika upanga wako, umukate, umukate. Shika upanga wako, umukate pepo. Shika upanga wako, umukate, umukate. Shika upanga wako, umukate pepo. Pepo, umukate pepo. Pepo, umukate pepo. Pepo, umukate pepo. Shika upanga wako, umukate, umukate. Shika upanga wako, umukate pepo. Shika upanga wako, umukate, umukate. Shika upanga wako. Hapo ndipo sauti ikasikika kutoka juu ikisema, huyu mwanangu wa pekee. Musikilizeni, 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 musikilizeni. Father God, me love you dearly. That's why me, I praise you daily. Talanta umenipa, me not take it lightly. You are great, you are almighty. Hey, ukanitoa kwenye devil's jail, ukazivunja hizo devil's chain. Father God, take away my pain. You are great, let your name be praised. So ukicheki nikidance, amenipa chance na akanipa fast, ndio mimi na give thanks. Ukicheki nikidance, amenipa chance na akanipa fast, ndio mimi na give thanks. Zungusha Inoros finest DJ Mac George Msapiri ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Only five stones for me pocket, but tricky come a rocket. One thing we know is that Goliath had the target. Piga mkuke kule na silaha zake, na vuruga ajue hapa leo hakuna chake. Goliath umetuvuruga kolo, uko kidicho cha juu ya vile uko strong. Umejipina bado uko mawengo. Ni mnyonge nitakuweza je ocha. Me pick five stones, represent the five letters. Jesus, me pick five stones, represent the five letters. Bible. Zungusha Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Hakuna mchezo.
najigamba kwa Jesus. When we think about what he has done for me, the blessings coming. Power. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Nampa sifa kama kawa, so mina vimbada. Vimbada, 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 energy, energy, synergy, synergy. You man a vimbada, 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 vimbada. Inoros finest, DJ Mac George Msafiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri. Nendera ugeta dikenda no nendera lizokirwo dalili kana kawama keho getagwo ni andweri. Nendera ugeta dikenda no nendera lizokirwo ndira na angade na wana nandikere wa uromo kamwanyitanira mukiuga ile hende kagia mondo kana mukia daga mwangi ngaha kwa muuna thutha nakio tamerithitie ndagitiga gakuhanda nende akimuthaithio aya onayo kimorogei aya bas ndagitiga gakuhanda thank you MAG MCJ OJ Mac George Msafiri. Thank you so much. Yeah. Nabide. Ndagetha imwe nä ikinyire tuge bye tuonane na muthikiriria muthenya ungi sasa rucio guku rucio ndi guku githa kia mwigariko naguo hwaini ngakorwo handu hetagwo Hotel Vesloni aria Royal Dam kuma thaa 8 cia muthenya onaguo muthenya wa Sunday the same place Hotel Vesloni no muthe hwaini tutigwicemania kuma thaa 4 cia utuko kuria Inoro TV tunajoya mashereni ndu wa mugithi kabisa. Thank you jitagwo DJ Mac George Msafiri mwingine au kabisa. Thank you akina DJ Tony, thank you so much. Naratha makora mwana ithui asante sana. Others thank you gaya kora thimeno gena hinda rega na jamhuri guthi na mbere kwagirira tuonana naye muthenya ungi digital free mwenye jina make bani JK au sia. Inoro hwaine. President Ruto ni oriti ya Kenya mekage maundu mao na njira ya waragania na uigirereki niguo kuhukia ungumania goko bururi-ini. Nyanake 36 iria cikoretwo ikiagagia muingi mwena wa Mombatha guikio ngono na aciari amwe kuga matirahota gutaukirwo ni maumirira ma kigeranio gya KJSEA maria mararekereirio muthenya wa ira. Our nation faces a serious integrity deficit. It begins early in our homes, in our schools, where seemingly harmless dishonesty later matures into grand corruption. Rutari ure kuma grade 9 guthi grade 10 re thaici ni ungejoria ndeta muciari re ndigwiciria ndina undu ndiraerewa gatagati-ini kaugu. Bado tunaomba vijana sana mjitokeze mpige mjiandikishe kura. Pia tunapea nafasi yule mtu anataka kutoka polling station moja kwenda nyingine. Murari wothe na ni muronire wa muthende acio munyitereire tukamba inukia rucini tene. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 1 na njira ithiranite. President William Ruto augite bururi wa Kenya nduri wegwatira wiyathi uhoro-ini wigie gukuria utonga waguo, akiuga thirikari yake ni yarire mitaratara mianduku ya gutigirira utonga wa bururi ni wehanda wega. Na toria Joel Kimani wa Njuguna aratariria president uria kwaragia guku mucii wa Nairobi hindi ya gutongoria mambura ma jamhuri, augite thirikari ni yambikite tabarira kiheri iria cikuhotithia bururi uyu gukinyira ikiro cia mabururi maria mathiite na mbere ta bururi wa Singapore kiuthi wa na mbere.
Akĩarĩria mũingĩ hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri magũkũngũĩra mĩaka 62 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi, President William Ruto augĩte bũrũri wa Kenya wagĩire wĩyathi wa ũteti, demokrasia, oro ũndũ ũmwe na wĩyathi wa kwĩyaria, ĩndĩ akiuga ndũrĩ ũragĩa wĩyathi wa kĩwonjoria. From the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and taking Kenya to a first world economy. Ona gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ iheanĩte harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere ta waki wa barabara, iwanja cia ndege, oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ũrĩ na irio cia kũigana. Bypass ya Mihango Link kule Embakasi East, Umoja 1 SDA Road kule Embakasi West, Kindigwa Road kule Roysambu na Road C Embakasi South. Pia mumeona pale Valley Road, ile barabara ilikuwa imekwama pale, tumeleta contractor anaendelea na kazi. Ile barabara ya Ngong Road pia inaendelea, kazi inaendelea pale. Barabara ya Haile Selassie vile vile inaendelea. Augĩte ica ikuhĩ bũrũri wa Kenya ũgũkorwo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa merũgamĩtie kĩwonjoria thĩinĩ wa thĩ. For decades, Kenya privatized major assets including Kenya Airways, KenGen, Kenya Re and Safaricom. Yet the proceeds were absorbed into the budget, paying salaries and debts, leaving no enduring national assets behind. Through the National Infrastructure Fund, all privatization proceeds will be ring-fenced and invested strictly into public infrastructure development that generate and preserve more value. Aho augĩte gũkorwo na wĩyathi wa kĩũteti na demokrasia bũrũri-inĩ nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ ũkũria wa wonjoria bũrũri-inĩ. We must now press on. It is time to step up from the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and take Kenya to a first world economy. Before we accelerated this ambitious agenda, we took the difficult but necessary steps to stabilize our economy and restore fiscal discipline. President William Ruto augĩte kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi, Akenya makoretwo tu makĩrĩrwo kwĩgwatĩra motungata ma ũrigiti gũtarĩ marĩhi, ĩndĩ akiuga rungu rwa wathani wake maũndũ maya nĩ mekwanjia gũkinyanĩrio. For decades, universal healthcare was spoken of, but in our time it is being actualized. We engaged 110,000 community health promoters who are now reaching millions who were once excluded, forgotten, and without access to healthcare. Ona thengia wa bũrũri wa Kenya gũkorwo na wĩyathi nĩ ũtacũkĩtie makinya manene hamwe namo harĩ kwĩgĩra na gatiba ya mwaka wa 2010 ĩrĩa ihete mũkenya wĩyathi wa kwĩyaria. Oho nĩ aganĩte njamba cia bũrũri iria ciateithĩrĩirie harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri, oro ũndũ ũmwe na wĩyathi wa kĩũteti. Igongona rĩu no rĩgwĩkinyĩtio nĩ President wa Ghana John Mahama na mũnini wa President wa bũrũri wa Burundi handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. President William Ruto nĩ athingatĩte ya Kenya makoragwo na wĩigĩrĩrĩki mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, akiuga bara ya kũhũrana na ungumania nĩ mũthingi wa bata harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Jamhuri, President augĩte bũrũri ndũngĩhota gũkinyanĩria kĩoneki kĩaguo gĩa kũgacĩrithia ũtonga gũtarĩ na thayũ, amu ngahĩha na mĩgayũkano ya kĩndũrĩrĩ nĩ icũngagĩrĩria ũthii wa na mbere kwĩgucia. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna auma igongona-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno. Ũkũngũĩri wa mambura ma 62 ma thigũkũ ya Jamhuri na marĩa matongorirwo nĩ President William Ruto kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Wananchi wa Nairobi hoye! Ahũthĩrire kanya kau gũtĩtĩrithia bata wa ũmũndũ, waragania thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ oro hamwe na wĩigĩrĩrĩki-inĩ, agĩcigweta ta itugĩ cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. For Kenya to attract sustained investment, for businesses to thrive, for jobs
jobs to expand, and for families to live without fear, we must secure our nation firmly, fairly, and without hesitation. Na itemi-inĩ rĩa gũthondeka mũthingi ũcio, Ruto akiuga mũhĩnga mũnene nĩ ciĩko cia ungumania na iria augĩte ciambagĩrĩria o kuma mĩciĩ-inĩ nginyagia mathukuru-inĩ. Let us speak honestly. Our nation faces a serious integrity deficit. It begins early in our homes, in our schools, where seemingly harmless dishonesty later matures into grand corruption. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Mũgathe Ruto akiuga bũrũri ndũngĩkinyanĩria kĩoneki kĩaguo gĩa kũrũngaria ũtonga kũrĩ na ngahĩha ũthũkangia wa indo ciene amu ngahĩha ta ici nĩ iguoyohagia aigithia a kuma na nja. For no nation can prosper in an atmosphere of disruption, violence and criminality that leads to economic sabotage, destruction of property and loss of lives. Stability is not an option. It is an enabler of everything we seek to build. President akĩranĩra ciĩgiĩ bata wa kũnyitithio kwa mbara ya ungumania, kũhĩtana na ũkabira, muku na rũmena, oro ũndũ ũmwe na ngayũkano cia kĩũteti, kuona ĩno no mĩhĩnga ĩngĩ ĩcũngagĩrĩria bũrũri wage gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, akĩenda Akenya gũka hamwe na kũrutithania wĩra. Corruption is not merely theft of money. It is the theft of hope, opportunity, and destiny. This is compounded by negativity, division, erosion of shared values, and ethical and ethnic political mobilization. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na tukiuma Kanairo tuthie muciĩ-inĩ wa Naikuru na mambura ma Jamhuri kaunti-inĩ ya Naikuru matabanĩirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thubukia magĩtongorio nĩ Gavana Susan Kĩhĩka hamwe na kamishina wa kaunti ĩyo Ndagĩtarĩ Rayford Kĩbara. Na Gavana Kĩhĩka nĩ athingatĩte aikari a kaunti ĩyo matikae gwĩtĩkĩra kuma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka na tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thukuru-inĩ wa Kamemo Comprehensive itũra-inĩ rĩa Kamumo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia gũkũ Naikuru igongona rĩrĩ nĩ kuo riumagaririo. County Commissioner wa kaunti ĩno ya Naikuru Ndagĩtarĩ Rayford Kĩbara akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kunyabara tabarĩra ngũrani cia thirikari nene. Tunaelekea masuala ya siasa. Sisi kama komiti ya usalama hatutakubali mtu ambaye anakuja kuchochea, so tuendelee kufanya kazi pamoja na county government, governor tutaendelea kushikana. Hiyo iko kwa kikatiba. Sisi hatuna maneno mengi ya kufanya siasa. Jukumu letu ni kuhakikisha miradi yote ambayo inafanywa na county government na national imefanywa na imekamilika. Hamwe na tabarĩra ici nĩ wakiwa manyũmba ma raithi marĩa marathiĩ na mbere icigo-inĩ mbunge cia Moro, Bahati, ũndũ ũmwe na Naikuru ya irathĩro, ũndũ ũmwe na mathoko icigo-inĩ ngũrani cia ũmbunge gũkũ Naikuru. Gavana Susan Kĩhĩka akiuga ũcio nĩguo mwago wa mũingĩ na atongoria ao gũikara thirikari-inĩ haha akĩnyũrũria mwaho wa mũng'ethanĩro. Mũrari ũguo wothe na nĩ mũronire wa mũthende. Thubukia acio mũnyitĩrĩire tũkamainũkia rũcinĩ tene na bado tũtianjĩtie ũrarĩ kĩonjo na kũrĩ andũ marakambĩte kũu ndĩraigua nginya nĩo marakamagĩra andũ nĩgetha ũhũre kura na rĩo mũico tũramathambia. Mũreciona hiũ tũkamathambia ndirenda mũkorwo nja Thubukia. Mũrĩ andũ akwa angĩkorwo araremirwo kũrĩa kwao Central gũkũ nĩguo ũgakũhota tukae kwa serikali tũikare thĩiniĩ tũtingĩetha thirikari tũthiĩ mũtitũ. Gavana Kĩhĩka akiuga hamwe na tabarĩra ici nĩ waki wa barabara ya ũraya wa makĩria ma kilomita 170 ĩrĩa nĩ ya kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũka gũkũ Naikuru, ĩrĩa yaugĩte wona yakinyanĩra nĩ gũcenjia wonjoria wa kaunti ya Naikuru. Sasa Thubukia mwena kopi ni rajia gwako na hiyo itatusaidia kufungua hii kaunti na pia kureduce watu kulala kwa barabara na zile ajali mingi zimekuwa kwa hiyo barabara. In fact even today watu wako stuck kwa barabara kutoka jana jioni kwa sababu ya holiday. Na hihi mũingĩ ũrĩ na gĩa gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi. Ũkinyie mĩaka 60 ndĩrakũngũĩra wĩyathi witũ ũrĩa warũĩrĩirwo nĩ ya mababa maitũ na mami aitũ. Ona ũndũ ũcio wĩna ũhotani mũnene mũno. Rĩu ningĩ nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa mathomo marĩa maraheo ciana citũ nginya makothi marĩa marathiĩ makĩheagwo. Makothi macio mena umithio tondũ ciana citũ itigũtuĩka cia kũũrĩra
undu ucio ni uthiete ukininaga unyui wa njohi handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rĩu tũthiĩ mũciĩ wa Mombasa na imwana 36 iria ikoretwo ikinyamaria mũingĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na njĩra ya kũmatharĩkĩra na mabanga nĩ irĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Kamishina wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri akiuga nĩ meheanĩte kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo mũingĩ ũhote gũkũngũĩra thigũkũ ũtarĩ na wagagu. Na torĩa Francis Madi aratarĩria, Nur augĩte nĩ marathuthuria gĩkundi kĩa andũ arĩa makoretwo magĩkungĩria wara ageni arĩa marathiĩ gũcera mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie hĩndĩ ĩno ya mambura ma kirithimathi na mwaka mwerũ thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ County Commissioner wa Mombasa nĩwe Mohamed Nur hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri marĩa mahanĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Changamwe, akiuga maabitha a borithi marĩ cemba kũgirĩrĩria ciĩko o ciothe cia wĩkinaĩ. Tunajua wakati huu watu wengi sana wamekuja Mombasa. Ningependa kuhakikishia wageni wote ya kwamba tuko tayari na tunaendelea kuhakikisha kwamba iko usalama. Mmeambiwa ya kwamba hoteli zote zimejaa, manyumba zimejaa, na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu. Wengine wanasema wako na BNB, wanadanganya watu. Unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Hatutaki watu kutuharibia biashara. Oho athiĩte na mbere na kuuga nĩ maikĩtie ngono imwe cia nyanake iria ikoretwo ikinyamaria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Leo asubuhi peke yake wameshika watu 36 huko Kisauni. Jana walishika wengine Kilikoni, kuhakikisha kwamba vijana ya mapanga tunasahau kabisa, na tutaenda kudhibiti kuhakikisha kwamba hakuna mtu atajaribu kusumbua watu hapo Mombasa, na si kwa wageni peke yake, hata wakazi, kuhakikisha kwamba uko ndani ya mtaa kila pale, tukifanya na chiefs, tukifanya na mabalozi na pamoja na OCS wetu, tukishirikiana wote kama multi agency kuona kwamba kuna usalama ya kutosha. Kamishna athiĩte na mbere na kuuga nĩ megũkorwo makĩambĩka birigiceni hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩo hĩndĩ nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia andũ gũthererio nĩ maĩ. Oho kamishna orĩtie aciari menyitie mũkanda harĩ kũrũmĩrĩra ciana ciao mũno makĩria hĩndĩ ĩno ihingĩte mathukuru. Ni mambo ya wazazi kuhakikisha kwamba wanachunga watoto wao wakati wa msimu huu wa Disemba, wanajua mtoto wako wapi, mtoto anafanya nini. Saa zingine unakuta mtoto amepoteshwa na mambo ya social media, hauna habari na mtoto wako. Kama mlezi, hakikisha unaangalia mtoto wako anaangalia nini. Hata kwa hizo ma social media, ma TikTok, kuna vitu zingine ambazo zinapoteza watoto, na pia mjue mtoto wako anaenda wapi, anaenda kukaa kwa maskani gani, anakaa na nani. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na tukiamba gutigana na icio cia Jamhuri thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA kũrekererio mũthenya wa ira, aciari kaunti-inĩ wa Uasin Gishu maugĩte matirĩ marataũkĩrwo wega nĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Makĩaria mwena wa Eldoret maugĩte matiramenya kũrĩa ciana ciao irathiĩ thutha kũrĩkia mathomo ma junior secondary, magĩkĩrĩra nganja meharĩria ma thirikari harĩ gũkinyanĩria ituĩka rĩu. Tũruta rĩu rĩ, kuma grade 9 gũthi grade 10 rĩ, thaa ici nĩ ũngĩnjũria ndĩ ta mũciari rĩ, ndigwĩciria ndĩna ũndũ ndĩraerewa gatagatĩ-inĩ kau ũguo. Rĩu nĩ ndĩreka ũrĩa tũrerwo. Rĩu rĩ, tũgweterera Januari ĩkinya, tondũ nĩ marakĩrekereirie kĩgeranio kĩa grade 9 na maratwĩra ciana ciothe iria irarĩ grade 9 nĩ gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ, that is grade 10. Tũtiũĩ nĩkĩ kĩu na tũtiũĩ nĩkĩ kĩa ciana ibatiĩ gũthoma. Ithuĩ kũringana na tũikarĩte ona thaa ici rĩ, tũtirĩ tũramenya nĩ atĩa ũhoro wa grade 10, tũtirĩ tũramenya kana rĩu nĩ grade 10 kana form 1. Wa mbere na tũtirĩ tũramenya ĩgwĩtwo atĩa. Wa kerĩ, tutiramenya nĩ mabuku marĩkũ tukahũthĩra na nĩ thikũ tũratara. Rĩu ithuĩ tũtukanĩirwo ũguo twĩ ta aciari, tũtirĩ tũramenya tũgũteithĩka atĩa. Nĩ wega thirikari ĩbabanue wega, tũmenye nginya nĩ mabuku marĩkũ tũkũgũra kinya Januari. Na kũrũmĩrĩra kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩgũmĩire aciari aingĩ arĩa matarĩ marataũkĩrwo nĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE na mũno makĩria mathomo ma senior school marĩa maganĩtio na ikundi ithatũ, anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtio mekĩrĩre gũthomithia aciari nĩguo mataũkĩrwo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Njenga Gakunju ũrĩa nĩ mũrutani na mũtarani thukuru-inĩ wa imwana wa Merisho ũrĩa ũkoragwo mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, akiuga aciari mangĩtaũkĩrwo wega nĩ mũtaratara ũcio wa gĩthomo nĩ marĩhotaga gũtua matua makinyanĩru megiĩ kĩrĩa ciana ciao igatuĩka thutha-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo augĩte nĩ maraheana mathomo matarĩ marĩhi thukuru-inĩ ũcio kũrĩ arutwo hamwe na aciari arĩa matarĩ marataũkĩrwo nĩ mũtaratara ũcio wa gĩthomo wa CBE. Aciari nĩ magĩrĩirwo gũtaũkĩrwo atĩ mũrutwo ena ũhoti wa gũcagũra gatagatĩ ga pathways ithatũ, na nĩcio science, technology, engineering na mathabu. Ya kerĩ nĩ arts and sports,
na ya gatatũ nĩ social sciences. Pathway ya science, technology, engineering na mathabu ĩrateithĩrĩria mũrutwo gũtuĩka ndagĩtarĩ, mũtaaramu wa computer nĩyo IT, engineer kana mwiki wa mathabu. Pathway ya kerĩ nayo ĩgiĩ arts and sports na ĩrohĩgia mũrutwo mũno kothi-inĩ cia interior design, human resource manager nĩwe HR, o hamwe na gũkũria taranda cia wĩini, ũthaki na ũthondeki wa thenema na ũthaki wa mũbira. Pathway ya gatatũ nayo ĩgiĩ social sciences iria nĩ cia gũteithĩrĩria mũrutwo gũtuĩka wakiri, mwarimũ kana mwandĩki wa mohoro. Thukuru witũ wa Merisho nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ thirikari gũkorwo tũgĩbundithia pathways ici ciothe ithatũ. Ũka tũkũmenyithie maingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩa CBE thĩinĩ wa Open Week ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba thukuru-inĩ witũ wa Merisho ũrĩa wĩ mbere ya Gĩtengera o haha Isinya. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, andũ maraumagara gũthiĩ gũkũngũĩra na arata na andũ a nyũmba. Andũ a bamĩrĩ arĩa matakoretwo makĩiguithania nĩ moritio moe mweke ũcio kũrekanĩra na kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre mwega ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Finsco Africa Mwaũra Kogi, akiuga ũthũ wa andũ a bamĩrĩ ũtũragia bamĩrĩ nyingĩ na thutha, akĩũria andũ manine marakara na metĩkĩre kunanĩra njũng'wa nĩguo thayũ na wendani cihote kũrũma nyambo bamĩrĩ-inĩ ciao. Kwĩna andũ mena marakara maingĩ mũno na matũkũya magakorwo kinya tahinda tarĩrĩ rĩa mambura ma Christmas andũ matikĩhota kinya kũinũka tondũ mahĩtanirie. No njũrie andũ aitũ o mũndũ hothe harĩa arĩ, iga ngoro yaku ĩna wendo, ĩgutie marakara marĩa mothe wĩnamo, tiga gũkuania maũndũ ma andũ no kuanie maku. Nĩ ũkwenda gũtũra mĩaka mĩingĩ. Inyuĩ ciana nĩ mũhĩtania na baba wanyu, mũhĩtania na mamu wanyu, mũhĩtania na andũ anyu. Tondũ ngina uko mũranirie kaũndũ kanini, maũndũ megiĩ ciama, maũndũ megiĩ mĩgũnda, maũndũ megiĩ o kila mũhĩtanĩirie. Rita rĩrĩ rĩa mambura ma Christmas, ona bũrũri ũrĩa mũritũ ũrĩa wĩ mũritũ, indũkai thiĩ mwaranĩrie. Ako ni brothers na sisters nĩ mwaciaranĩirwo, indũkai thiĩ mwaranĩrie. Ona mweka maũndũ macio, Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmuongerera kinya matukũ maingĩ. Amwe noguo nĩ orĩtie andũ metheme gũtuĩka ngombo cia thimũ ciao, akiuga maita maingĩ andũ makiranagĩra nyũmba matekwaranĩria nĩ ũndũ wa gũtahwo meciria nĩ thimũ. Thimũ iria tũrahũthĩra nĩ gadget njega mũno tondũ nĩ iratũteithia maũndũ megiĩ biacara, igatũteithia maũndũ megiĩ communication, nĩ igatũteithia gwĩkũria hapa na pale. No njuge kĩndũ kĩmwe, reke thimũ ĩyo yaku ndĩkae gũtuĩka rũmena thĩinĩ wa nyũmba yaku. Andũ mothe maranyita thimũ, wewe ũgaikara harĩa na mwenda wako ũgaikara mwena ũyũ ũngĩ, mwana waku nake agaikara harĩa, mũkiranĩire nyũmba. Andũ nĩ mabe maige thimũ thĩ kidogo, mũkaba mũkanĩria. We mũciari hau enda kũmenya mwana waku maũndũ marĩa areciria, tondũ no kũndũ anyitĩte thimũ nĩkĩ areciria, nĩkĩ areka. Mũthĩ ũtũna maũndũ megiĩ AI, ũngeja kwĩrora tũmaũndũ twa mathekania, wone twĩrĩ tũtatũ, tũmaũndũ tũrĩa ũrĩonaga thimũ-inĩ yaku no twa mathekania. Ona wĩ mũthuri na mũtumia, ona ũkorwo wĩ single mother, amba ũkona kahinda ga reflect about yourself, tondũ ici thimũ nĩ njega, no at the same time nĩ tukĩte gadget iraritũheria andũ mĩtũrĩre, tondũ no ĩgũtere kinya wakati kinya ũcererwo nĩ wĩra. Kwĩna andũ marabutwo wĩra ũmũthĩ nĩ ũndũ wa thimũ, tondũ nyitĩre thimũ ũguo ĩgagũkeep busy, ũgatuĩka ngombo ya thimũ yaku. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.